Timu ya bururi Harambee Stars marambĩrĩria ngucanio cia kiurata cia kĩmabũrũri kũringana na kalenda ya FIFA muthia wa kiumia gĩkĩ kuria marĩ meharĩrĩria-inĩ mao ma mũico. Hamwe na aria manirirwo ni hamwe na muthaki Abud Omar, Jokings Atudo, David Ochenga gatagatĩ age aingĩ aria magakorwo matongoretie arangĩri nĩo defenders. Hau kabere Kocha Okumbi ni arari na nditimurano nene thutha wake kuruta muthaki Eric Ouma kana Marcelo na ithenya-inĩ rĩake gwĩkĩra muthaki Abud Omar. But of course again to the situation of Marcelo, I just analyzed the way he played against Sierra Leone. Of course he was not sharp. He was not the Marcelo that we know, according to how he was playing when he was in Gor Mahia. So of course we can also say that maybe their league is not up to standard. Athaki agatagati kana midfielders matongoretio ni Anthony Okumu, Timothy Otino na Kenneth Muguna wa kirabu kia Gor Mahia. Mwena wa agwimi bao ugatongorio ni muthaki Jesse Were uria uthakagira kirabu gia Zesco bururi-ini wa Zambia, Amos Asembeka wa Sony Sugar, Boniface Mushiri kuma kirabu gia Tusker na Victor Majid kuma AFC Leopards. Thutha wake gukorwo ariwe goalkeeper wa mbitika ya KPL All Stars na Everton, Frederick Otinda ni umwe wa goalkeeper aria manirirwo ni Kocha Okumbi hari timu iria igathaka na bururi wa Mozambique muthi wa juma mothi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwihaki wa Ndogo.